Tatarĩrio nyũmba ũrĩa ĩrakoragwo ĩhana. Nyũmba ĩrĩa rĩ kura mbũri no kuo. Yani ciana ikomete haha rĩ Ngai nĩ Ngai. Ciana ikomete haha mbũri ci hana nai. Atĩ mwana ngĩtwa kũgarũra Kwanza kwĩ mbũri aroka harĩa ruo atĩ kwĩ mbũri harĩa mbũri ĩthũkĩtie rĩ angĩcera mbũri rĩ ekũgwa Rũruainĩ rũu. Tabara ũndũ ũcio ũhana atĩa. Ũguo nĩguo maraikaraga. Aranjĩraga atĩrĩrĩ. Nginya mbura ura nĩguo thĩna. No menye Elnino nĩguo kĩroka koguo no nginya tũngĩratharire andũ aya Elnino ĩtanoka tondũ kwa ya makora kũrĩa. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyitia ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mathiĩte na mbere ũkorwo makĩagĩrĩra. Nĩngũcokagiria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩsubscribe, nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũshare, nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũlike. Nĩtũkenaga mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũnengera. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ nyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Mũrang'a gũkũ gwĩtagwo Kandara. Itũra rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo atĩa? Guthuru. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ nĩtũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũgakorwo tũkĩrora famĩlĩ ĩno na tũgakena mũno nĩ tondũ wa twĩna kapu ĩno ya mwanya mũno tũgũkorwo tũkĩgomana nao nĩgetha matwarithie na matũgeithie. Nĩkĩ ũyũ ena buraithi? Nĩkĩ buraithi nĩ yake? Buraithi kiuma ya wĩra. Gũtekĩrĩ mbara. Buraithi wĩkaga atĩa nayo? Buraithi kĩratũ ngũthondeka nayo. Eni gĩkĩ. Nĩ ũthondekaga iratũ? Olivia sini thondekaga. Tũgeithie no tũre marĩtwa maku na rĩngĩ mũndũ atũngana nawe akĩmenyo hana atĩa. Harĩ twara konje nĩ mwageithĩka. Ĩrĩ twageithĩka. Ndamugeithie mwĩroreri. Na harĩ twara konje ta Peter Kamande. Na gwitũ rĩu Guthuru. Rĩu nakuo ũko nĩkuo mũciĩ. Na ndikĩrwo ndũ ngĩkiuga. Ũngĩtũgũtarĩria mũndũ ũngĩmũtarĩria mwĩ kaunti ĩrĩkũ na nĩ gĩcigo kĩrĩkũ kĩa ũmbunge na nĩkũ? Gũkũ nĩ Mũrang'a. Na twĩ sub location ya Mũruka. Kandara division. Guthuru village. Itũra rĩa Guthuru. Thank you mũrori wakwa togwo tũraigua kama itũ nawe tũgeithie. Gũkũ nĩ tũkĩte na andũ ati ageni nawe aya nĩ ũmoĩ. Tũgeithie kuhĩrĩria ro haha. Mathani agocwo. Amen. Kwa kiuga amen. Nĩ mũndũ kube. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu niĩ akĩndĩrakwĩra Mwathani agocwo. We to nĩ ũĩ maithe tu ũgĩbatiĩ kuga amen. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndoiga amen. We ndũkuga amen. Ndangiuga atĩ tondũ kana wĩ mũhonoku. Niĩ ngĩrĩ mũhonoku, niĩ no ndute wĩra ũyũ itarĩ mũhonoku. Nĩtũgeithie. Tũgeithanie ũrĩa ũĩ. Ũguo tu. Geithania. Tũgeithie tũrĩ marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Rĩu. Ametwa makwa nĩ Macoa Gĩciba Kamande. Na ndĩ mũhonoku. Ngoni njega. Amen. Enda Jesũ. Amen. Mwathani amenyereire ngoro yaku. Tiguo. Na ũhonokio waku nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrĩmĩra. Thank you. Ũcio nĩ wetwo Mĩrĩ? Masi wa Kamande nĩwe ũcio nĩ atũgeithia na nĩ mũhonoku. Ũmũthĩ ndiamenya ko ũtarĩ na gĩkeno ũmũthĩ. Ndĩna kĩo. Kana kĩhiko gĩaku nĩ kĩritũhĩte? Noko nĩ kĩritũhĩte hihi. Gĩkaritũha nĩkĩ? Ndĩno gĩkĩritũhe na ndikĩmenya niĩ. Kwĩrĩria haha maitũ, kwĩrĩria oro haha. Rĩu rĩ, kuma rĩrĩa twĩrĩgĩrĩire na tũtiganĩte twarĩ haha mũthenya ũngĩ na tũkĩhoya Ngai mũno atũteithie nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire. Mũrori wakwa nĩ atĩ nĩ njũĩ rũgano rwa andũ aya nĩ ũkoretwo ũkĩruona na nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ marĩa makoretwo makĩgera nyũmba ĩrĩa maraikaraga na ũrĩa maraikaraga na nĩ matwĩrire mũthenya ũmwe nĩ makenda gũkorwo mena mũciĩ wao. Rĩu nginya hau tũkinyĩte ũguo macĩrĩ. Maũndũ maku ũrona mahana atĩa? Magĩrĩire mũno. Mr. Kamande rona kũhana atĩa? Nĩ ndĩrona nĩ kwega. Tondũ na kũrĩa hĩtũkĩire maũndũ-inĩ maritũ. Tondũ tuga wa mbere nĩ ngũthĩtwo nĩ ngari thabarĩ ta ithatũ. Nĩ ngũthĩtwo rĩa mbere ngagũthwo nĩ nduthi thabarĩ igĩrĩ. Ngacoka ngagũthwo ningĩ nĩ ngari thabarĩ ya gatatũ na nĩyanyunire guoko. Na rĩu rĩ guoko nĩ gũkĩhonete. Na gũtuĩka ndingĩambĩrĩria kũhota kũruta wĩra. Rĩu
tukiuga hau hangere Jehova Taka wathire ate nigetha guthwo ni nduthi nduthi ye nyumire na thutha haria cero ya nyuma na thutha ri haria cero ya nyumire na mbere andu akumithengera hanini ri yoka ndiringite mundu gicona nake nake tiringirwo roha ucio akiwokeria thuite nina ningerigwo nderigwo ri riu ngicagwo haria ndaiguirire ndonaga nyumbukite ndi iguru kurukora muno riu ndi iguru ri mathagu magitinika mathagu matuika ri riu ngiharuka ta ihinda ndabara kwa nyumite na kuria ndonete kugwa ri ngimaka ndamaka ri kiria kiombukite gicoka heki gicoka hathi he mwiri ngei iyo ndi nduthi rĩa mbere riu ni ria mbere riu ngeigua ndaigua ngicoka kubara uria guthurwo ni nduthi ri nake athiite ihenya tondu mwana tandakua nake mundu wa nduthi ri tondu nduthi agithukire ri okithiite ihenya atengerete nduthi ndabonaga iri kuu kunene muno ithiite riu uyu ungi nake ri riu nie ngioya baithikiri yakwa ndathi gutindika ndirahota tondu ni nduika ngua kombe gwatuite wa 17 riu nginyita njira ngĩcigĩrĩra ciande rĩu bata nginya harĩa rĩ nĩguo ndĩ mũnogu mũno ndingĩhota gũthiĩ ngĩkĩrũgama ndarũgama rĩ nĩguo ndaigire mathano thĩ ngĩamba ngĩoya mathano ngĩambatie hau rũgongo ngĩcokera baithikiri ngĩambatie ningĩ tena rĩu ndambatie baithikiri rĩ ngĩcokera rĩa kerĩ rĩa gatatũ ngĩthiĩ kwambatia hau kamũcamaria ũmwe makĩndeithia akĩnyambatia hau kĩnjigĩra mũkenji kĩroka gũthondekwo ngĩnina ningĩ ndukũ cigana ithatũ thiaga wĩra na ruo rwakwa nduko ya kana ri ninge ngĩũka ngĩringĩrwo na ha rũgongo handũ hetagwo ha Mũticu na ha rũgongo ngĩringĩrwo ho ningĩ nĩ nduthi ĩkĩringĩra na ũguo ndihonetie kũrĩa kũngĩ ngĩningĩra ho ningĩ nĩ niĩ ũcio ndatwarwo thibitarĩ Kabati ngĩkarakarĩte rĩ ngĩthondekwo ndathondekwo rĩ ningĩ ngĩikara ndigwaga gũthiĩ ona ngĩturagwo no ndĩrathiĩ ngĩthiĩ ningĩ ndukũ ithatũ ya kana ningĩ rĩ ningĩ ngĩhũrwo bambarĩ nĩ ngari haria nderebi urahurwo o thutha gĩtiribũ kĩmwe o thutha ũkwanya mweri wa mũgwanja o thutha ndukũ ithatũ ngaringwo rĩu rĩa mũico nĩrĩo ndaunĩkire guoko ndakiunĩka guoko ngĩkiuga na ndiamenyire kana ndaunĩka guoko tondũ ndoka ũcio nĩũkĩte nĩndokire ngĩanjia kũruta wĩra no ndaigua no kũratura no ndathiĩ gwatũrangwo rĩ ngaigua guoko kũu rĩ ai ndĩkũrarega ngĩruta wĩra ndukũ ici guoko kũrĩa kunĩku kana gũthoha nini rĩu ndakamũthia rĩ nĩguo ndagĩthiĩ thibitarĩ thibitarĩ tiguo ndakĩthondekera gĩathondekirwo ngĩhwo plasta rĩu ngai akĩrĩmwo gatwana ingĩ ndĩndĩ good at least rĩu nĩ honete thank you so much tũrĩa tũkwĩrire tũkire gũkũ kwa Mr and Mrs Kamande gũkũ mwena wa Kandara na nĩ ngwĩrĩte mũthuri CEO wa Train Africa Mr Simon oke andware gũkũ andehe gũkũ na nĩ tuoka nake ndũngĩtũgeithie CEO thank you muno mwiroreri wa TV ya Ngugi wa Karanja muthi ndekinyia gũkũ Kandara gũkũ nĩ Kandara gũkũ Kandara gũgeithia arata aitũ na gũkũ Ngugi nĩ kũndũ kwega o mwiroreri witũ twĩ gũkũ tukire kũrehe indo ici na ndauga no nginya ndĩkinyie yes thank you so much asan rĩu mũndũ ũrĩa kuwa mũhono kũu nĩ mũtungatĩri ũyũ mũgeithie okay ĩni geithia mũtungatĩri wega ngĩro ahanda kuwa indo mũgeithie na guoko mũgeithie haroguo mũgeithie geithia ngai wakuokire wĩra Jesu agoconi amina igetere kũregete kũngeithia ndekũregete kũngeithia ndamwĩra mwathani agoco igatĩ ndaramenya kana ndĩ mũhonoku muhonoku rutanĩrai wĩira enda Jesu amen ndagĩconoka nĩkĩ nĩ kwendwo nĩ kũigua kĩenda Jesu na angĩkorwo ndũgĩtie kũinama ndũkĩrie ũthiũ Jehova njire ũyũ wetagwo Mr Kamande no wetagwo Mercy Wangeci na nĩ mũtumia wake na nĩ arata akwa nĩ twagĩire ndũgũ nao na kĩrĩa gĩatũmire tũke gũkũ Mr Simon tondũ Mrs Kamande na Mr Kamande maraikaraga nyũmba very ĩna marima ndũmerorera ĩna marima ta wĩ ona kagire ndakĩmĩonete kĩgwĩte iwakuĩ kũringa rũhĩ rĩga atĩrĩrĩ tatarĩrio nyũmba ũrĩa ĩrakoragwo ĩhana nyũmba ĩrĩa rĩ kura mbũri no kuo yani ciana ikomete haha rĩ kai nĩ ngai ciana ikomete haha mbũri cihana nai atĩ mwana ngĩtua kwĩgarũra kwĩ mbũri aroka harĩ ruo atĩ kwĩ mbũri harĩ mbũri ĩthũkĩtie rĩ angĩcera mbũri rĩ ekũgwa
rũruainĩ rũu tabara ũndũ ũcio ũhana atĩa uguo nĩguo maraikaraga na kũrĩa nyũmba yani aranjĩraga atĩrĩrĩ Rĩu nginya mbura ĩure nĩguo thĩna. no menye Eronino nĩ gũkeroka koguo no nginya tũngĩratharire andũ aya Eronino ĩtanoka tondũ kwaya makora kũrĩa nĩ rĩgua mbura ya Eronino nĩ iroka nĩ rĩgua mbura ya Eronino nĩ kuga atĩa No rĩu rĩ hau tũtingĩmenya tondũ acio nĩ maroraga na mũgũka kũhinga. Tũtonginya kũhingio. Rĩu no kũbara mabaraga. Nĩ ngũrika ya Eronino yaurire Eronino rĩ. Maigĩte gũkora mĩaka mũgwanja gũtekwaura ũguo nĩgũkũgĩa ng'aragu nene mũno. Basi gũcoka Ngai akĩringa kĩama gũkiura mbura nene makiuga ona itu rĩu rĩ tũtiremekũrera imire imĩcanga Amerika. sio wĩtĩkĩtie kwĩna mbura kwatuĩka atĩ Eronino nĩ iroka wĩtĩkĩtie ũcio anatekiuo ndiakiuga nĩ gũgĩũka Rĩu rĩ rĩu no tuge tĩrĩtĩkia mũkuo no tuikarire atĩtuĩke atĩa tũreka kuria rĩu no tuikarire twĩhokete Jehova tondũ tũtiũre gũgathiĩ. good sio terata we terata urutaga wĩra ũrĩkũ at least nĩgetha ona eroreri itũ mamenye sio wa Train Africa nĩ atĩa mekaga wageci ũrĩ wanyona kana ũkanjigua Ewe Mr. Kamande Nĩ nditha kuona nditha anga nĩ ngonete wĩka ni thika ndũngĩnjaga mũno ndĩrĩ harĩrĩ hara wa Njoroge anga nĩ ngonete hau thiĩ nĩ hiũka kũu maita maingĩ nĩgetha tũkĩmenyanĩte kambuni ya Train Africa yendagia mĩgũnda ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ gũkũ ndaigua mawaciĩta ng'ũndũ no gũgwĩtagwo na tũkoragwo harĩa Rũirũ stage building ĩtagwo Power Star Star House supermarket ĩ hau nene mũno ĩtagwo Power Star twĩ kũu igũrũ rĩu ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩendia mĩgũnda kwa ihinda rĩigana o tũgĩteithanagia na Mr. Ngugi na nĩkĩo mũthĩ twĩkũ twĩgũkũ thank you tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ mwamũmenya rĩu na nĩ mũtungatĩri na nĩ akoragwo akĩruta wĩra mwega na tũracokia ngatho cia mwanya mũno twokire gũkũ na gũtuĩkaga atĩ Mrs. Kamande anjĩraga atĩ anyona rita rĩa mbere onire hana atĩa Tera Saibodi ndona ũndũ ũcio onire hana atĩa sio ũtanogora nĩkĩ nĩkĩ ikare ũguo kamũkora atĩ roraga ngĩthiĩ ũguo atĩ oraga hara mũkora ũthiro ũcio rĩu akĩinama mũcaragia ainamũkĩte agwĩka tũkwaria nake rĩu atũrorete nĩgetha tũmenye kaĩ ndathiaga atĩa we Mrs. Kamande Mrs. Kamande nĩ ũkorwo kaĩ ndathiaga atĩa wainama kaĩ ndathiaga atĩa Mrs. Kamande kawa twathiaga atĩa kaĩ ndathiaga atĩa mũthiro ũcio athiaga atĩ onaga ta ndĩmũkora ta kamũkora fulani ũguo na ngĩũka ndeka rũgano rĩ ndoka rũgano makiu atĩ ndathiĩ moigire atĩrĩrĩ maigire ũcio no tarĩ angĩ nĩ mũkora ndamwĩra atĩrĩrĩ ũcio na nĩ gathimano manako ũthiĩ tũrathiĩ na mbere naguo tĩ nĩ gathimano gũthima andũ na warĩ na kamera ici nacio ndona tarĩ kamũkora ũguo yani ona gũkũ gĩcagi ũguo rĩu gacaga kathiĩ athiĩ kũrĩa karathiĩ kwa nyina tĩ kwa nyina kĩrĩa gĩatũmĩte meke ũguo ĩ na ndiha kũ discredit mũndũ kana kwaria ũhoro wa mũndũ rĩ nĩ mekĩtwo ng'ano maita merĩ nĩ channel ingĩ ngũrani rĩu rĩ nĩ morĩtio ciũria icio gwa kahinda kanene rĩu kuo hĩndĩ tuoka rĩu nĩ monaga ta tũkũhana andũ arĩa angĩ rĩrĩa twagĩũkire twagĩkire rũgano na twarĩ na ciana ciao by the way tiga nĩ Ngai ũrutĩte wĩra mararĩagwo nginya nĩ ndutu na ngwĩciria kĩrĩa kĩratũma marĩo nĩ ndutu ũreciria nĩkĩ kĩratũma marĩagwo nĩ ndutu nĩ tĩri nĩ tĩri wa nyũmba na ningĩ kũringana na nokorwo nĩ mbũri ciakinyĩra mbona maikũingĩria na thui ndaugĩrĩra mbakĩu Simon baraikaga atĩ gĩtanda gĩkĩ mbũri ikomete hau ũguo koguo mbũri ĩramĩa hau na ĩgathuguma hau ũguo na namenya mbũri nĩ cikoragwo na thuya onokorwo nĩ thenge nĩ gũthuguma ona kũguo rĩrĩ nĩ gũgĩthuguma o tondũ rĩu ciothe ciĩ kũndũ kũmwe ciothe mbũri na kĩna na mũno akĩaga kũraria mbũri nĩ iraragio nja gũkũ aca gũkũ ndũngĩraria mbũri nja gũkũ mũraragia mbũri nĩkĩ nyũmba nyũmba gũkũ rĩ ũkora mbũru mũno gũkũ wĩtagwo gũthũre kũru na nĩ wendete mbũri ici ciaku ndũngĩka atĩ nĩ gũtũthĩnjĩra mbũri ĩmwe ndũngĩrĩithia ingĩraga nĩ ndĩkĩrĩa mbĩ mbũri manager
Mr. Kamande is the manager. Manager, you can imagine, na Jose Simon ukuona riri ni gugutwara nginya wone kioro kuria ura, you can imagine kuria makoretwo magikara na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni gugutwara Kiona kioro guku. giki urakiona hari uguo kiana utongiura muno Na ikonia. Nikio Kĩu nĩkĩo tũthiaga. Nikio warathia riu Rĩu atĩrĩrĩ ũrĩa ũikaraga rĩ tie kũigua heno Na nĩkĩo tũkire. Nikio tukire nigetha riri you know tukire nigetha maime thiini wa gikiro kiria moke thiini wa gikiro kiria kingi Saimo ni wega wone uria Ngai arutite wira na tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa ucio riu ndire twambe tuthi wone kuria maraikaraga wone kioro kiao tucoke tuke guku uguo nituthie tutikuingira thiini tukurugama murango-ini tuke tuthie toguo riu Mr. Simon riu guku nikuo maraikaraga na ino niyo nyumba iria maraikaraga mathina ma nyumba ino marari mariku Masi. Taurona nginya haya maratathi. Na mahende kwaura mundu wake haruki hiruga tutigakiure gwitu mundu gitanda-ini. So you can imagine nona guku ino ni nyumba. No riu ndiraikara kana. Ino ni muku maikaraga tha ici. Ona kuria no kuo turi. Ona riu tha ici nikuo maikarite na guku nikuo marakomaga na mburi guku thiini. No ni kekera tuma mburi cikome nyumba ni tondu riu cingikoma nja ni kuiywo na say you can imagine no kukamuthithoro karia kamwe. Ta riu tha ici haha uu ona haha uguo rora Masi riu haha uguo ungijothie So tiuru jothie riu gitanda giki riu haha riho basi akobaga mena Mr. Kamande. So riu wakia ndarabatara gwika undu no gucuthiria haha rugiikaire No kunjiraga ino niyo master bedroom. Riu ino niyo master bedroom ino. So you can imagine taru inona guku ni iki ni kitchen uguo nirona bregiura ngiurira irio cia riko Na tondu ti ati mbura ndiri yaura ri. Ni yaura mwikaga atia. yaura ri. ti mbura ngiura tugagie mathathi. Ito njothiririe. Cuthiriria riria mbura yaura mwikaga atia. Hau ni tuigaga thaburia riko rigacenjio. We riko rigacenjio hau. Makagira o hau. Basi aiga atiriri uria arakwira atiriri utarajita Saibo ati mbura yaura boyaga thaburia bagatahirira bai riko obati bataraga guthie nja bataraga gutahira bai bao beriko bagatahira bai uka Na guku utire na itangi koguo mai macio no muhuthagira. No mo. Njuri atiriri ngurie kiuria ri kungirairire ri hena hindi mbura ingiroirire itanda-ini Tayo Masai maya ri Masai magitumigia tuiga ri uke bagi ndona gitanda ki hakuhi hena irima haria na irima ru tatagia maiki urire uri gyo gore to jigete ngatha kuura ri kabaga igatatira na guku no mutigatateti So urie atiriri Mr. Ngugi guku arateke gutakoragwo na arata tondu tari ungirora njirani uyu uri na ti wega kumuna utari rugiri rwake ni mabati meru ni horama ndangĩanyitire tu o kabati kamwe ndirenda kumu discuss ai agĩukia gĩthingi ino wikane atiriri gekite uguo niguo agĩoma nĩamuhete ibati mũgĩtwara kũ ya iguru Yithie zegere ya iguru yithie mo zegere ya hogu so kiraikane atiriri I understand this couple na ndĩrama understand ni tondu wa riri taru ithuĩ twokaga na mabati na ibati rimwe tutiguraga goro mũno tugura kindu kuma 680 700 muthuri uyu ri athukumaga ciringi 250 tiguo kana ciringi 300 so nigetha na mbeca icio nicio cirario gwake nicio maranyua na ndogo no irajita na nicio mararia koguo angigacokanĩria agure ibati rimwe rĩa 700 nĩ egũikaranga mũno nyũmba ĩrĩa yake rĩrĩa ahũthĩrire mabati 70 so you can imagine mabati mari 72 oika imagine angigacokanĩria mbeca cia kũgũra mabati 72 that is very impossible number 2 no kũrarĩo no kũranyuo ciana ciake nĩ irathoma so you know challenges icio ciothe rĩu kĩrĩa mangĩka nĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ marĩe rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no marĩire nĩathiaga wĩra ni rĩu nĩathiaga wĩra niĩ nyunaga ngathiĩ kwendia ndathiĩ kwendia ngendia rĩngĩ 200 kana rĩngĩ ndendia goro ngendia matatũ rĩu magana macio matatũ ngĩkinya mũciĩ rĩ magathira rũciũ rĩngĩ ngĩũkĩra ndirĩ kĩndũ na nduru rĩu rĩngĩ nĩ gũthiĩ na niĩ ndiceraga nginya Sunday tondũ ningĩ ndatĩra nĩ kwahu
ni kwa uto kwa itana gitigia kindu so you can umuthi riu tiga tuoka ri ko tutinoka utiri uguo atira wira gutingire nsuge taru ndirathie kuringana na guoko gutikicoka gucokereirie no guoko ni anikite guoko guku guoko ra kundeku gutira gutiki ndigwe kire biru kuma ndaruto prasta uguo ona renge kaingi muno thumbuka ndiguthi gwikare mabura ngambura ngere ndima tukiria muthenya umwe ore ndombe ne kaninde kate aba uke tiga guthie we no wina wira riu undu ucio ngiri kwina andu ngi mareyuragia atiriri ino kwina andu meyuragia atiriri andu aya ari mararemetwo no guthinga nyumba ino kenjokie kiuria kiu nini ngumacokeria nyumba ino kira ikite ni atiri nyumba ino ni ikarite miaka mingi so you can imagine muthuri uyu nigetha atharie nyumba ino ringi acokia miaka ringi ri ino nyumba ndiga kumucost like maybe 30 or 50,000 ni gubatara misumari ni gubatara food ni gubatara ringi ciothe then nyumba ino handu akeri no amenyitiriire o nginya riria Ngai agoka tondu ciana irathoma tondu priority yao ni ciana ithome ta mena mwana wi secondary mena twana tunini turathie thukuru na nikengure undu mwe ungenagia wa Ngai ciana cia mutumia uyu ciothe ni citongoragia ciukaga namba imwe niguo mokaga namba imwe thukuru twari nao haha uguo no mathomithagia riu guko moka gwika homework matigikaga oro uguo na ndumeyo no mekagira jana mitungi so you can imagine riu kire tumite tukiri thiini wa gikaro giki na ni tuokire guku na tuoka makinjira ni mekwenda nyumba ya rumu ithatu niguo kwiriria Mr. Kamande yari ya rumu ithatu no ithuĩ na mafans maitu mothe we ni uwi tukirana tutikumakira nyumba ya rumu ithatu tukumakira nyumba ya rumu inya twamakira nyumba ya rumu inya nigetha riri tumwana tondu ena tumwana tunini tuko twina rumu yao na ni ngugutwara haria kianda tucoke na twina rumu ya iritu twako twina rumu ya iritu maika rumu ya iritu na rumu ya Mr. and Mrs. Kamande uguo niguo riu twekire na riu niguo na totete kahinda gaka tukiuga tukimakire riko riu tume separate ani twina kiro na bafu riu uguo tene murethambagira ku ni rambagira ruwe ona ko ni tuku oka umuthi ni njukire gucera guku umuthi turatiga umuthi tugutiga burathimito oka nguhe ni undu wa guku ndera ya rathiri buro ikorwa haha kiria hekaga atiriri kende ndimurugamie na ngiri abo murugamie na ngiri riu ngiri yo ri ni agutuma wikare haha na uguo muthuri arauga ri uguo niguo kuri anyita taru tha ici na he ndi megwithambira no so ni ona ndumuramakagia ni atiriri taru tondu mburi ni rathuguma ku nene mo ni kuiguri mungita mai ku gutikuihu gucaga cabiu ni ndoro uitamo mugaita muhu eko riu betiko eko riu betiko kopoko buri acha wira bari toko kamone mu mama kangu makauma ino baketa kuri yamuganire yamundi ajedo shi kwata mai uguo yani urario riri uria twikaga ino ni atariria so you can imagine the situation yo riu tuthie haria kianda tuthie haria nigetha riu ni nyumba yao nona guku itigitio hanini igwe so ni I was imagining ate tareke gurie ino thige riu wikirite ya kunyita ndoro ya kunyita ndoro so dia imagine atiriri taru tondu iga witikio wakwa ni mukuo ri mbure yo rero egiura ya eronino reke twambe tuge egiura ri nona egiura mbure no koni rokire guku andu matingira hote guikara nyumba ino kira kiratuma njugiguo ni tondu wa riri oni irima riri ukocuthiriria haha ukawi haha ni mani iriri irima riku ri nyumba thiini gatagati so so ugo rigo gatuthiaga uguo na ni njui kari ni njui ni ukunia mwiroreri witu niramenya haha hena muringiti uroneka hena muringiti hari uguo uroneka so kari ni njui kari ni ukunia mwiroreri muringi utako riu hamwe na ingi u niguo maikaraga guku niguo makomaga na mburi you can see the kwika ati rira ukewone kiro kiria maraikaraga tuthie kari nigetha wone Ngai ni okire tiga kumaka atiriri mundu uraikara ni guikaraga riu rwitwa Saimori Saimo giki nikio kioro riu giki nikio kioro kiao we ha mundu no agwe tiga kugera hau mundu no agwe you can imagine mena twana tu tunini na giki nikio kioro kiao nikio kioro marangaga ati haria Mr. Kamande tawe kinya haha ndakinya haha uguo ri ngakinjira uguo
Uretikira kau gatikagwe. Gaka kau kabuthu. Gaka. Ata thia o Jehova. Tuthio ke Jehova. Ngire ndona ni gaku. Thia riri. Thia thikiriria ndi kinya na hinya. Ndikahora ingigo na karau nikathe. Ndengie kuguru. So you can imagine. Ndage kora ndeka zo kuneka haha. Uyu niguo murango. You can imagine atiriri how risky it is. Risky ona ngai umamenyereire tondu riri ni hau itangigitonya ndi wika ukigwa guoya niona ni ngwigwa guoya ndingira tunini ona tuthiaga okuo kina haha ni moyore hahana hada ubirite hada ubirite na tamakuguo na mabati uguo ndo ndenda witharia ri oje bitira kiu ndenda witharia ndu muyukari kana igutaihu ndu ahihu ino no imagine igate arigatiriri ati andu magioka tuyoka kuhingura nyumba ino ri andu ni ndu wa haifu ri ni ndu wa kuigua conokete ri you know no ndu mutubati kumenya ni atiriri ngai ri ni akurutite thiini wa gikiro giki so ni wega andu mamenya ati ti ngai akurutite thiini wa gikiro giki agotwara thiini wa gikiro kiria kingi mutumia anjiria atiriri ati atwiri ahoyaga ngai ati muthenya umwe wa mithenya ndaramenya kuria uteithio wake ukoima ni oy muthenya umwe ngai ni agoka amuhingirie muhitwa na ciiraniro ngai thedekite Look, you can imagine kinikyo maraikaraga. So you know, but through God grace ni twotete gwika maundu niho kari turenda guthi nigetha tuonie mwiroreri uria twotete gwika na tucokerie ngai ngatho ni tondu ucio kai tuthie tumuonie. Riu Simon toguo ndirakwira umuthe tukire gutigira ni twa ma package ni maikara maica mega. Ta riu ithui haha ni tumakire riko. Ri ni rio riko. Riko riri ni rio marirugagira. Kero keriganĩria ngano ndirica no gĩcina ndĩ no horo nĩ gũthondekerwo ndirica rĩ nĩ rĩo riko rĩake nona no kanyũmba ka rumu kĩrĩa gĩtũmaga tũrĩthondeke ũguo rĩ tondũ gũkũ gĩcagi-inĩ rĩ andũ marugaga na ngũ na makiruga na ngũ rĩ koguo rĩ tũtirabatara kũrĩkĩra floor tondũ rĩngĩ marĩrugaga na ngũ so nĩkĩo tũthondekete ũguo no kũrĩkoroga tũrĩkorogaga handũ ha gwĩkĩra floor rĩ rĩgakorwo rĩhana ũguo riko rĩaku na rĩhana atĩa Mrs. Kamande so you know rĩ nĩ riko nĩ mekũhota kũhingĩra indo ciao gũkũ ũguo na marĩkia kũruga na mathiĩ gũkũ ũguo rĩ nĩ rĩo riko tũhotete kũmakĩra na Mr. Kamande ndũgakĩona hehega ũrehe mbũri gũkũ Budigira no mwana acha nĩũngĩarĩkia rekia kwenda kuga rekia ona hena andũ maranjũririe ngũri atirĩrĩ kaĩ Mr. Kamande akũhũraga asa ndaura ndarĩ akũhũra kumete ne acha nĩ wega kwĩyaria kuhura muri kana yahura nĩ rwamũhũra nĩ ndamuhũra no ti mũno hanini no ti nĩ makĩrehaga kĩrĩa agĩthiaga akeria Riu ri ukatwarĩria haja uka Mr. Kamande tukuria atiriri tukuria hindi iyo wahurite wamuhurire ni atia gwathiete tinde gukorwo wi hau gwathiete atia tomara karamara makigea gatagati ka mundu na mwenzake ni riu wagethie ugu tonginya ihakige mbar tondu uri urenda gutirahi no nĩ ko harĩ ũkĩambĩrĩria kĩũndũ wewe ũthiĩkaga ũtarĩ kĩambĩrĩria ata gũthiĩ nĩgia kiumire na kũguo njũke nyambĩrĩrie mbara aca kono amutandĩkire o wega nĩ harĩ gĩtũmi amutandĩkire o wega ona gwaku nĩ ũrwarwa ngiace ndĩ ũrwarwa ndakĩrũire ndakĩhũrire u ati wakĩhũrire ũyũ ũrĩa mwĩ nake rĩu we thaa ici ndio mũhũraga thaa ici aca rĩu ũmũthĩ ũcio rwaga rĩu nĩacokirie nyendaga koguo hĩndĩ wa mũhũraga nĩ kũmũiga wa mũigaga ũrĩa ũrenda kĩrũnga ndarũngaga rĩu ndakĩrũngĩkire rĩu Mr. Kamande rĩu ndũmũ tũgunga atumia matihũragwo atĩrĩrĩ nĩ hakinyaga handũ matihũragwo ndio no he handũ hakinya gũkorwo nĩ athire mũno gwakiria kamwĩkĩra ndunga wakĩmwĩkĩra kobi igĩrĩ ithatũ kaigua kamenya hĩna nĩ kweri no thaa ici nĩ ũmũhũraga aca rĩu tondũ mũkũri ino sometimes ũkana atĩrĩrĩ haro ti njega na rĩu haro ti njega andũ mabatiĩ gũikanĩra thayũ na kwaranĩria tondũ mũndũ arĩrio nĩ akĩiguaga so anyway rĩu tũcirwaga rĩu gũtirĩ haro ũraingĩra kara rĩ ũraingĩra kara no nyicirie njĩra mberi yange ũguo rĩu makoma marakara marika good katũthiĩ rĩu mwĩrori wakwa gũkũ no tũrabanga nĩ njũĩ nĩ tũka kuonia mwĩrori ũrĩa tuoka ũka Mrs. Kamande rĩu ĩno Simon rĩ Simon ona tũkatũ nĩ kũrathondekwo itanda na ndũgagĩkĩra tondũ wahũrirwo ũhoro ũcio nĩ atiganire naguo
no kwaria riu ri ino ni nyumba yao ira turamakire ithu the Murio family ino ni nyumba ya rumu ithatu ungitara ino ni rumu imwe ni rumu ya sitting room ni rumu iri ingi ko warora haria kianda ri ina ire separate ko haria kianda ri kare ni karumu kanene no guthie tuguthie ho tuthie ho katuthie mase tuthie ho ici ni itanda ni njoni tuguciona cia bango tugutiga twa mabangirwo muthi nigetha nyumba ino tukamihingura Thursday kamande oka ndegethigite riu gaka ino ni room ya kana room ino ri ni ya mwana twake wita hwitu igana ndetwetona tuhituna riu ri tuhitu tuna ri tuguikara thiini wa nyumba ino niyo nyumba ya tuhitu tuna na wirore hau Mr. Kamande ukahutio ino niyo nyumba yao riu matirikomaga na iritu riu guku nikuo marikomaga guku ino gakorogwo niko iguru ondu igare kinyete haha riu tondu kia kuringana na ikarite ri kiao gikarite kirorete na kianda na kamugunda kao ri ona nja yao ndikinyite haria gaikarite uguo gaikarite uguo so kuria ti kwao kuria ni kwa mundu ungi so ungihota kurora twikite Mr. Simon ri ithui kuringana na uria heno ndu mutwarikire ku discover twenda gwika nyumba tukuhota kurikia na ihenya muno to nyumba ino turarikirie within 1 week tondu ithui no kuya tuete na higa hanini tuwe na higa nene tugekira mabati maya to be sincere nyumba teno egicagi ni ya standard ni nyumba njega muno riu twenda gwaka nyumba simple nigetha andu ara maratuhe indo cio na ara maraturira tutige kumahumia muno nigetha makorwo makorwo makihota gwaka na tote kurikiriria uhoro ucio na ihenya muno riu koguo ino ni rumu inya na ningwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu mafans nio maigire hingo gwakara njogi koguo consider gwaka rumu inya na riu rumu inya nicio ici cikurukite haha uguo na meguikara wega riu ri Ngai no arutite wira wa magegania ni tumakire kioro na bafu nigetha riu taru if you compare riri giki ni kioro gia gicagi so compare kiria marari na kiona giki ni kioro modern na ni kioro kiega muno itira maundu maingi just a simple one na kina murango wakio riu handu ha Kamande gukorwo agithambira na kuu ruiri ino bafu yake haha so ha hena kioro na hena bafu nikio tukire guku so Mr. Kamande nona haria riu ndugucoka guthie riu ndugucoka guthie ndethiaga ndingiraga hau riu no mai mari tahagu na mai matiko nene utaha githima-ini makarehwo so you can imagine riu thaisi riu mena kioro na bafu riu uka Mr. Kamande niwe ciragia ati undu uyu ni ku happen na ihenya uguo ndieciretie uguo ona tuge ona ndicika no ngoro njikarite uru njikarite haha ugu haikarite tuge no kiungai no ndagitwecio mahoya Ngai akahotithia ngoro njikarite muthemba uriku ucio no ninge Ngai ni akihingeirie gwako ukama ndagika imwe haha macioka ndagika imwe tu tuuria atiri riu thaici ri kuringana nyumba ino twaka ri no muge maica manyu ni megucenjia kuhiriria tu maica maku ni megucenjia riu nduritahagira mai nyumba yakenete mutumia ni mukeni muno gwehoka ni muhoi Ndivyo hawa watari how do you feel kuri kindu nguge ndakenera guku tondu Ngai rimwe ne huthagira andu ake nigetha wira wake ukarugama aigite andu aya ati muthenya wa mithenya nie ndire ndoka kanda ria koneria mbere guku nigetha nie ngakinya guku tugiuka kuona mawiko ma Ngai uria ekitete na nikio maigite uguo nigetha tukinye kundu kuri guku na nigetha riri kinya mwiroreri uria watumire ciringi ciake igana rimwe magana meri akarathimirwo ine na Kamande ni uhoro wa ma ugu niguo guthiaga ini ona nekajui undu yuka ndethimba nyimba Ngai ngehinga ngerera Ngai thiku icio ithatu kurigire thiku ithatu igio athira igio nengeri mundu ni ndaigo tumacoka ndwe Ngai gutu bakwa so no ati athiria ge fast thiku ithatu wahoyaga Ngai akuhe ki nyumba tu wairaga Ngai nyumba tu mamagiri ngai mugakora mamagiri nyumba tu na kanyumba tu akuime wacio mangi no nyumba nyumba he tano makoru kokoro mugunda ki ni ukurutira wira ndidi ngodi kuta tumagiri kumura mone ne teboka karabaki au tadi
no ngumanenda kucirwo ni munote riu nona nake wake urathirire hau kiria wahoete Ngai ni akuhete ungira Ngai atiama ino ndibwirie tugucoke gatho ecunjä kä rä a nyumba yake tondu Ngai nä arutĩte wĩra wa magegania na nĩ Ngai ũheanĩte wĩra we Mr. Kamande nĩ ũthiaga kanitha na nĩ kĩũria gĩkĩ nĩ rita rĩa gatatũ Nĩ kanitha ũregaga gũthiĩ kanitha nĩkĩ ndĩrathiĩte ararĩ kũ ngeithia ni ngeithia macĩ ta mũgeithio nake nĩ arambire gũcoka gũthiĩ kanitha ndwakenire Ngai nĩ agũcokerie mahoya ũkĩona mũthuri agĩthiĩ kanitha ũngĩmwĩra atĩa nĩkĩ akwĩre ndathiĩ kanitha mwĩre macĩ ũngĩmwĩra atĩa kaĩ ũrarĩra aca nĩ kĩrĩa kĩa mũkangĩario mwĩre macĩ ũngĩmwĩra atĩa andå mwä atä rä rä atigane na karaiko wanyuaga karaiko tigana nako karaiko nĩko thĩna ĩni tondå ndå nä thia maniru gäako gĩthũri gĩaku no ithuä rathä kana maniru ndagwo gwä-inä kaingä gĩthũri ĩkoguo ũhoe Jehova anine nyota ũcio rĩu anine nyota ũcio hĩndĩ nĩ ngagĩtiga noguo tũngiuga gwĩtwo angĩkorwo Ngai nĩ araigua mũtumia ũyũ wĩtwo wangĩciĩhinga thikũ ithatũ maũndũ makahanĩka to kũhinga atige karaiko ona ũndũ ũmwe ũngĩra nĩ atĩrĩrĩ we nĩ wendaga gũtiga karaiko kana nĩ tuge ndanageria no ndacika ngatiga ta ndukũ cigana ningĩ ngaramu ũguo nĩngeretie gũtiga ngatiga rĩngĩ ta ndukũ igĩrĩ ithatũ ngaigua nĩ ndacoka oroku so geria rita rĩrĩ Ngai nĩ gũgũteithia na kũhetũkĩra mahoya ma maitũ rĩ na mahoya maitũ rĩ Ngai nĩ gũgũteithia nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtiga maũndũ macio mothe rĩu Saimo hena indo ingĩ tũrehete haha tũthiĩ wa ngeci muona indo iria twamũrehera nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nyũmba ĩno rĩu kũringana na ũrĩa hana rĩ gũkũ kwĩna ciana cirĩ ikaraga nena imwana inya tũmwana tũte tũnini tũna nĩ tũigana kĩrĩ guo Kamande haya Irũngũ haya Mwangi acio nĩ atatũ haya nĩ atatũ ũguo nĩ kuona atĩrĩrĩ nyũmba ĩno rĩ andũ atatũ matingĩkoma gĩtanda kĩmwe rĩu nyũmba ĩno rĩ tũkũmĩkĩra ndeka tumekire ndeka ĩmwe itanda igĩrĩ kĩmwe gĩthĩ na kĩrĩa kĩngĩ kĩ igũrũ tũkũmekĩra ndeka nakuo rumu ĩno rĩ nĩ manjĩte marenda gĩtanda kĩnene ndĩtiguo wanjĩrĩte gĩ 4x6 katiguo igĩte nĩ marabata twamarehera gĩtanda gĩa 4x6 nĩ tondũ wa airĩtu rĩ mena airĩtu igana airĩtu nĩ ana so na kuku nĩ tũgwĩkĩra ndeka ĩngĩ koguo ndeka nĩ gĩtanda kĩmwe na gĩtanda kĩ igũrũ nĩgetha maũndũ mao makorwo me mega so na ikondoro ciao ciĩ haha na mĩrĩngĩti nĩ njũĩ nĩ tũkũmonia tũkĩrĩkĩrie nĩ tũcoke harĩ gĩtĩ-inĩ nĩgetha tũ present indo ici nĩgetha tũrĩkĩrĩrie gĩtĩ gĩkĩ nĩ twakũrehera gĩtĩ gĩkĩ ũrakĩona kĩhana atĩa nĩ wecirĩtie nĩ gĩkara gĩtĩ ta gĩkĩ nĩtuge aca njuge mahinda-inĩ maya ndiagithie ciĩ karongo ndagĩte ta kĩu watu wako nĩ nema nĩ twamũikia mbere watu wako nĩ mũno kũnjuia atĩrĩrĩ tikanĩweciragia no ũkorwo wĩkĩte ũguo nĩ weciragia gĩtĩ karagona kĩo ũrona kĩhana atĩa ndagakinya tondũ rĩrĩ ciana ici nĩ kũrera niyo na matukume mama ruka ni na kwa kwa ni ndio no ndena ciana kenda njuge nĩ ikũmi ni ndio ciana kĩrĩtu kĩna niĩ ndahena niĩ ndĩra mahe ciana nyanya ikiwe tamatare ngigita ciana tirago chai titarago rĩu rĩ kamera ta kahutie wanjĩka wone kana nĩko wendete kamaika nĩko waka kamaika kau nĩko wendete ona kahana atĩa ũngĩra Ngai waku atĩa niĩ njĩra kwa atĩrĩrĩ njĩra yakwa niĩ no kĩnjuge atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nyũmba-inĩ yake cunjĩ kĩndũ ngũmatware ũndũ ũrĩa anjĩkĩte nĩ mũcokia gatho nene na inyuĩ nĩ ngatho rĩu gĩcokia kũrĩ inyuĩ korwo no hote kũgũra kanyamũ naguo rĩu mũndũ aigaga ũguo mũndũ aigaga atĩrĩrĩ mũndũ aragia ũrĩa ahana ndotugire atĩrĩrĩ Ngai amũrathime hena kĩndũ ũrenda gũtũgũrĩra kĩ ũngĩhota kũgũra nĩ gatwenda gũtũgũrĩra
Unajua niki. Ni no njugire Ngai amurathime tondi na kindu ingimwirira ati ni ndumwe kena kana ni kena tondi ndungiuga tuthinje mburi iria no njugire atiriri Ngai amurathime tondi gukore kaburi karanjira ni korwo ucio gunyita ni undu wa maundu mangi ne anendeke atia nditeithie no wona undu tohi ndungitũhe tũrĩe mbũri ĩrĩa tuge nona kanyamũ getagwo gatũ kamũthithũ nĩ ũndũ wa ũtukũ mũũru aca mũtingi ake nĩ mũngĩheo aroiga atĩrĩrĩ nĩ gũtũtuĩra spinach koguo to tũgĩthiĩ tũtuĩre spinach cia gũtwĩra nĩ wega thank you tugacokia ngatho cia mwanya mũno Simon nĩ tondũ tũgũkĩte oro kũruta wĩra oro ũcio na tũkũrutĩte wĩra ũcio nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega kama ngwĩhoka nĩ itanda icio nĩ ciĩkĩrwo kĩrĩa ikondoro tũkĩte kwĩra Ngai nĩ wega na ndĩrona twĩna ikondoro ithatũ ciĩkũ icio ingĩ kuto ni kodoro cigana nĩ mongethi gũtuka good rĩu rĩ mongethi gũtuka tũgũthi gũtua tũkũrĩkĩria tũthi tũgatue rĩu ithuĩ tũgũkĩte Simon nĩgetha tũkorwo andũ aya tũkĩmanengera nyũmba ĩyo yao toka mũthenya wa Thursday gũka nĩgetha hand over officially tũcokerie Ngai ngatho tũhoe hamwe nao na twĩre Ngai nĩ wega mũthenya wa Thursday no rĩu tuona tũke nĩgetha tũmarehere indo ici na twamarehere indo ici nĩgetha at least kwa gũkorwo gwĩ kwega nĩ wĩrĩga kũgũra nguo njerũ aca Ile nuona basi ya gũthũka kuma yuka ithirĩte rĩu ona sati kũgũra ona sati ceno njĩkĩrĩte rĩ nĩ atane mũno nĩ njikaru kũrĩa ndio hũthũ ya kũmĩkĩra njĩkĩra ũguo na gũthitũka we ũngĩkĩra nguo cia mbeca cigana ndingĩmeta cia mbeca cigana tondũ mũbuto nĩ ta mbeca cigana mũbuto tuge mũbuto nĩ kwĩyamba tandũ kwĩyamba merĩ ũguo koguo we ũngĩheo 3,000 wĩ sawa nĩ njaga icio no ngũre nguo 3,000 we ũngĩheo mbeca cigana cikũigana nguo yaku ajugira ndi gũkugera akĩrĩ we ũĩ mugire no nĩ wega nĩ arakũhoya na rĩu ĩka budget yaku ya rĩrĩ ciana ciaku ciothe ũngĩtua kũmagũrĩra nguo arĩa nĩgetha mũthenya igongona makorwo me smart magũrĩre iratũ na kĩna kĩ ũngĩbatara mbeca cigana tuge kĩu gĩa rĩwe ngata kwa estimate kĩa estimate nida kunyiriria tondũ ti wega ũngiuga nĩ mbeca cigana gwĩka mbeca ingĩ ũguo kai ngwendete mũkuga nduga 5,000 wĩna ciana cigana we wĩho na tũhĩ twaku tũnai tũtatũi kĩnjue atĩrĩrĩ kĩnjue atĩrĩrĩ nĩ ciana 8 koguo ona mwana ũngĩmũhe 1,500 rĩ icio nĩ 12,000 koguo rĩ andũ aya ũngĩmahe 15,000 no nona ciake ndanekĩra ciaku ũgũkĩra mbeca cigana gakuo gaku kega na iratũ na kĩ ndĩrathura kuga tondũ rĩngĩ uga mbeca ũtakĩũĩ ũrĩa Ngai angĩka rĩu rĩ mũndũ kũgweta gwetaga othe gweta ndi nyondo mai nya kĩnjue icio nguo kĩthano nĩnjaga kĩnjue gũkĩria oi ugatĩrĩ ũngĩiga 8 nĩ cigũkĩigana aca ona tugire 8-inĩ ngũgĩ ithuĩ tũgĩka atĩrĩrĩ nĩ tũmũhe mbeca cigana 10,000 10,000 no hote gwĩka ũguo nĩgetha ũkorwo wĩho na nĩ njũĩ kwĩna andũ a wendi mwega matwĩroragĩra angĩkorwo wĩ hau ũguo pamba hawa watu nĩgetha ngoro cio ikene na maũndũ makorwo me mega hena kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũhoya ũmũthĩ nĩ ngwenda kũhoya nyũmba ĩno nĩ ĩrabatara solar nĩgetha rĩrĩ ciana icio tondũ ciĩ primary rĩ nĩgetha magĩka homework yao makahota gwĩka homework yao wega kũrĩa maikara na thitima mũronaga na kĩ kanyitĩra mwĩna kotha ici kagĩre kamande Njeri tagĩra kagwatĩra ikara haha gĩra kagwatĩra kau yũgĩre gatawa kau you can imagine ndagwata ũguo nĩgetha rĩrĩ kahari kwĩna andũ matarĩ mona kagwatĩra ũbũthĩri guo begũkona Njeri hiũha tafadhali hiũha tondũ nĩwe twetereire ngĩhoka director nĩ akuona video ĩno kũnyitĩra nĩgetha rĩ wote kwĩhĩka na aca nĩ athi nake Njeri rĩu rĩ Simon rĩ wa mbere kamwĩra tũkũrwo kagwatĩra rĩ angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũtũhe nguo no ũtũhe kĩ ũtũhe kĩrĩa ũtũhe ĩtagwatĩra nguĩte kahari sora
nigetha family ino ikorwo njega nituguthihoka hari itikira kwaniri hamwe na andu ayeko nikwenda kumapamba na nguo taruga sora twikagira ri twikagira sora ya 4,500 4,000 but ino huko no kurabatara sora nene na ni njui ni ngweria ku estimate ira mbeca cigana uguo so tuhe sora ngai ngikurathima na tuhe kindu sora tuhe kindu kingi ngituhe na andu ayo umahe nguo tondu aya kire ndu tutigitie thukuru ni ngumarihira we are going to pay for them twina saimo ni tukumarihira ciana icio thukuru na ena mutumia uranjikire mbeca tungirihira ciana thukuru so riu kire tutari riu thaici no sora na nguo cia muthenya ucio wa kuhingura igongona kukungi guothe ni tuthiite ro wega na family no ni gukorwo wega kwina andu angi tuthia magongona-ini mugatuhe mitu tukwota kuhe andu very needy aikorwo hau no hote gutuhe mitu twaririe namba yako ya thimu ni 0710 281552 0710 281552 mutumia ni arabatara gathimu ndetiguo ni arabatara gathimu na arabatara gathimu ka goro gathimu ka 1,500 ithe tikega na raini kugo nigetha muthenya ucio ningakurehera thimu nigukorwo gutukirie mbeca cia nguo ni tugakorwo twina sora nigetha tuka kuhingura mucio tukiuma guku muthenya wa Thursday maundu mothe magakorwo marikiririe wega oro wega tugacokia ngatho cia mwanya muno heno ndungi mungitwira tareke njurie ni undu wa muthikiria ni Thursday no iroka ko twina umuthi na rucio no umuthi na rucio rucio kiroko niguo ngagwikiria mbeca tondu njui Ngai nigukuheana mbeca tondu Ngai ni mwihokeku wa mbere cio na gitumi ni kwenda nawe ngucokerie ngatho ni tondu Terrain Africa ni motete gukorwo mukiruta wira wa goro ni Ngai na tutirakiheanire title cia kundu gwitagwo Eden Garden icio ni twaheanire muthenya wa Saturday na ni ngucokeria aria othe mokite investors othe itu arata itu ni matunyiteire muno na njokerie Ngai ngatho makiria muno ni gututwe hokeku hurirwo thimu ni andu aingi muno kuma hindi yo twatigana riu koguo project ya Eden yathirire eka gwatira gaka niko kagwatira kaniko kamundagio kwanja kandikitwo kiugo giki ni kiriko eliminate andu aria batoi gaka niko getagwo kagwatira na kagwatira gaka gekagirwo ni maguta matawa takanyite uguo na mena goro rita ni 210 so riu kau niko gekagirwo gatinagirio riri muringiti gatinirio muringiti ri muringiti ugekirwo hau uguo muringiti niguo heana maguta matawa tigai nao riu gaka niko kagwatira gaka niko maronaga nako na gaka nikarona gaka gakuona kukina nako director wako nikonaga utuko utuko twa kwendumare nikonaga director wako kana ecirie ni munyonyi Tibo George kahari Tibo George gaka nikagwatira na kenda maguta matawa Eden Garden turarikiririe undu mwe kwina mundu atungana nywe uhoro wa wendia wa migunda andu ni makonetwo biu muno mureka ati nywe ta Terrain Africa undu wa mbere ni ngukwira thiini wothe wa biashara no kwihokeka tau ndina message iratumirwo ngikoka haha ni mundu fulani agurite mugunda miaka yo ni mithiru na ndari aheo taito ateragwo ni thirikari ena thina gutire thirikari igire thiini wa bururi wa Kenya thirikari ni yo koguo oire ithuĩ tũrahũthĩra kũruta taito no nayo kambuni ĩyo ĩngĩ ĩngĩkate no njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ kwĩhokeka nĩkuo kĩndũ kĩa bata mũno ta rĩu ithuĩ watũrire atĩ rita rĩa mbere kĩndũ kĩrĩa wanaigua kambuni nyingĩ cikĩgwa nĩ kũnyitanĩria project cigana igĩrĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngũgĩ wĩna wĩra wa kwendia makara na keki na kwendia iria no cikwaka na gĩko nĩ gĩko na rĩrĩa ũrendia kwendia iria rĩ ũrĩmbindwo ũrĩe keki koguo mbeca iria onjoria makoragwo maigithĩtie ukoraga mundu uria wagurire project igire athire akirihira taito iria cia mbere na wendo agurite so ithuĩ ta Terrain Africa undu uria twikaga we do one project tukarikia tukaheana taito tugathie ringi ta riu iria turaheanire ya Eden Gardens iyo ni turarikirie uhoro wayo Terrain Annex ni thirite iyo riu no twambĩrie process ya taito koguo ri tukiuga tuhingure Terrain Annex phase 2 tugo tukiana taito ciake kari manjikire kwinywe mureka ta Terrain Africa ati mundu agura broti thutha wa meri 3 ni munengete taito yake reke ngwire atiriri Ngũgĩ andu ni manyoteire nyota wa kuigithia kiria matiri maragia na kambuni njihokeku mangitrustira indo ciao tondu riria Ngũgĩ wandikwo kamucara gaku kiria kingi wiriragiria ni gakari kega na handu uritaga muci
Nanyita koguo andũ aingĩ nĩ manyoteire koguo ũngĩhokeka rĩ biacara ya ũigithia wa mĩgũnda nĩ njega umehokere rĩu nĩ mũraheanire title cia Eden Gardens na mũraheanire rĩu cia annex andũ othe nĩ masubmitĩte maratathi mao mothe document iria ciothe twĩtagia nĩ ithuĩ nĩ tũsainĩte consent ya transfer koguo nĩ process rĩu twetereire rĩu wĩra witũ nĩ tũrĩkĩtie thirikari nĩ twetereire tweterete itũ ci tatarie mũndũ ũratwĩrera tondũ Train Africa nĩ mumĩte na product njega mũno nĩ ngwenda gũtarĩria andũ arĩa maratwĩrorera tondũ mũgeretie aya metagwo Smart Investors Club Ngugi mwĩciria atĩ ũhoro wayo rĩmwe rĩ rĩrĩa ũhingũrĩte mĩrango ya ofici rĩ wamũkagĩra andũ othe kũrĩ mokaga makĩhũku indo tondũ ofici nĩ hingũre kũrĩ mokaga makĩũria ciũria tondũ ofici nĩ hingũre koguo rĩrĩa tũrandĩka report itũ ya mũthenya rĩ nĩguo okaga na andũ magakũria atĩrĩ niĩ ndĩhagwo 10,000 niĩ ndĩhagwo 5,000 tũngĩ ũracoroka gatawa kau ke hau gaikare oro hau tondũ okorwo ũrahũthagĩra rĩ gaikare oro hau ndarenda kake metha gĩko nĩ njega nĩgetha andũ matuĩke tũgĩe na idea ĩyo niĩ ngwĩraga ũndũ wa mbere thĩinĩ wa kambuni ya Train Africa we have the board nĩ twatũmĩirwo mũndũ kuma UK oke arie on behalf ya andũ a diaspora arĩa makoragwo thĩinĩ wa board wa Njogu na nĩngũmũcokeria ngatho mũno tondũ ithuĩ ona gũtirĩ bĩa twamũrĩhĩire na kĩ no nĩ amikire cio nĩ oka mũthenya wa igongona nĩngũmũcokeria ngatho mũno na arĩa mamũcagũrĩte okĩo nao nĩ ndamacokeria ngatho tũgĩikara thĩ tũkiuga atĩrĩrĩ Mr. Kamande rĩ mũcara ũrĩa angĩandĩkwo thaa ici rĩ no arĩhio 20 gũkũ itũra rĩrĩ no ene ihia angĩenda kũgũrĩra mũgũnda tũkĩmũhingũrĩra mweke wa gũkaga akaigithia na ithuĩ tũtikamũhe period ya invest invest kinake gwatĩra mũgũnda hau nĩho twagĩire na idea ya Smart Investors Club aya nĩ andũ maikagia maitho kabere no anyita no igũ tũtirauga agũre mũgũnda wĩ wake tũrauga agũrĩre ihĩ ciake koguo rĩ nĩ mũndũ ũkũigithia in a duration of years kana some months na rĩngĩ no ahote gũsave 10,000 kana 5,000 so agaikagia gwa Train yes kerĩ yarĩ a sign of discipline no ngũnengere 10,000 thaa ici tumanie nawe Mũrang'a ũgĩcoka na gwaku cigũkorwo cirĩ 5 kana 2 no rĩrĩa ũhingũrĩire mũndũ handũ arĩigithia nĩ arĩhotaga kũgĩa na discipline ya coin management rĩu nĩguo twahingũria club ĩyo ya gatatũ yarĩ kuonia andũ kũrĩ andũ angĩ ehokeku matigarĩte mangiuga na madelive rĩu koguo rĩu thaa ici rĩ kwĩna andũ angĩ maratwĩrorera na mũndũ no ende kũgĩra kaburoti rĩu nĩ tũrendirie twambirie kwendia kaewa tũrendia kũndũ gwĩtagwo yarĩ Woodland Gardens tũcoka tũkĩendia Eden Gardens nĩ tũrendirie Train Annex 1 rĩu tũthiĩte Train Annex 2 phase 2 na tũtirĩ tũramĩrugũria tũtimĩrugũrĩtie na kwĩna andũ arĩa maramĩtia reke ngwĩre twarĩkia show nĩ kũrĩ mũndũ twĩ kũu show acagũrire namba 5 na ndakũrire mũgũnda ũcio ti mũrengarenge namba icio 5 aikirie 55 hwainĩ agĩikia 20 koguo rĩndĩ nĩ abukĩte na deposit ya 50,000 ena 75 thĩinĩ wa account yake harĩ madam ũngĩ gũcokeria ngatho mũno ũrĩa warĩ na mbemwe top 1 kũgũra broti iria cia Train Annex nĩ aragũrire broti ingĩ 5 we araugire niĩ ndĩmũtrustĩte kana mũgũtũtwara kũ kana mũgũtũtwara nĩ njũĩ mwerĩra andũ nĩ harĩ already nĩ ikĩtie mbeca na mũgũnda tũtirĩ tũratũra so kĩrĩa tũrenda kwĩrĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ atĩ inyuĩ mũtarĩ mũramenya Train Annex Train Africa nĩa nĩ mũkwenda mũmacame tondũ ũyũ ĩno nĩ kambuni ĩrĩa njĩhokeku thĩinĩ wa wendi wa mĩgũnda nĩ kambuni ĩtigĩrĩte Ngai na nĩ kambuni ĩradeliver tukauga atĩrĩrĩ tondũ profile itũ ĩho profile itũ ĩrĩ oho rĩ thiĩ mũndũ ahenerio akehera mathiĩ malore profile itũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka ũrĩa tũkoretwo tũgĩteithania tondũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ ta rĩu ngĩririkana project itũ ya mbere Ngugi ithuĩ ndwa tũrĩhirie kĩndũ so na ithuĩ mwaka ũcio rĩ nĩ twanyitanire tũkiuga atĩrĩ kĩrĩa faida itũ ĩrĩa yothe tũronire tũkũmĩhe back to the society na nĩkĩo project iria ciothe watwĩtaga tũtiagaga gũka ũguo rĩu nĩguo tũrĩ rĩu njũria atĩrĩ rĩu kwĩna mũndũ enda broti icio mũgũciendia mbeca cigana broti icio tũgũciendia mũndũ agũra kaci reke nyambe njĩranĩre broti icio cirĩrĩ handũ hetagwo Hanjũkĩ nĩ 10 minutes drive kuma Matu town ũingĩre kinya mũgũnda-inĩ mũgũnda ũcio ũnyitanĩte na cukuru na kanitha ciothe ci handũ harĩkũ hau nĩ mũgũnda mwega mũno nĩ mũgũnda ũrarĩmagwo koguo nĩ mũgũnda cleared wĩ ndagĩka 10 thĩinĩ wa mũgũnda rĩ mũgũnda witũ wĩna already nĩ tũrĩkĩtie gwĩkĩra thitima tondũ tũkĩhũthĩra kũgũithia thitima tũhũthagĩra the mother title of that land nĩgetha tu apply thitima nĩ tũrĩkĩtie gũcigũithia ciĩ mũgũnda-inĩ maĩ marĩ o hau so tũrera mũndũ gũkorwo tũrendia 250,000 wagũra kaci
wagura broti nya turi ona ofeo tumiti niki urona ni terrain annex phase 2 koguo ofere irari o haria mugunda-ini uria wagura broti nya ukahewe mwe tuhu no turame carry forward kina mugunda uyu ungi wagura na installment ya meri 6 tugakwenderia 300,000 yes tugacoka tukera andu our site visit ni turahingurire turicikaga tondu mugunda ucio wi handu hakuhi muno turikaga every day uguo koguo mundu urenda broti ciana iria cia mbere akuone ya already kuri mundu acagura ikuhutitie gate ona atoi haria tugwikira gate tondu ni moe cama wa terrain Africa yauga ni kuhingia mundu ngenda gukinya ni ngwiraga ni njugaga goko tukwaria na CEO tutikwaria na mundu ungi ugure broti kwetukira CEO namba ya CEO tuhe namba yaku na mundu ngenda kumukinyira ngimukinyira atia ni njiraga andu menda kuhurira namba yakwa ikoragwo throughout ni 0713 64 22 21 hari mundu ungiona twi show age guka etume office ona kwenda gukimenya maundu maya turauga rika ne mama ni njiraga andu office twi haria Ruiru town we Nairobi weka ate wahimba ngari iraingira Ruiru ndani hari gukuigwo go stage ni ukuona building etagwo Star House niyo building nene hau area ya stage wigire third floor room 304 ni ugutokora ku Terrain Africa ona ukiambata no ugukora banners cia Terrain Africa ugukora ku na ni gutungatwo ni ire twega na ari othe ugukora ku ni magutungata namba yaku ya thimu namba yakwa ni 0713 64 22 21 thank you so much CEO na bitikire gutungata andu aya wega ithu twitaga the Morio family na ndigetha tute gutungata na njira njega we can assure you ati broti ciothe wagura gwa Terrain Africa taito wikara ati anga miaka iri anga mieri 5 ngikanengerwo taito ukirikio guthwa mieri iri mieri 3 ukanengerwo taito alafu ni ugwenda umaririkanie ni nderutire tondu mathaa nimo tukoragwo tuhetwo maingi tumaiganaine no kuri andu merutagira ta mere ni ndumagwo migunda-ini andu ngarora ta riu hari mundu nyuma kubuatirira taito yake na ndirihagia ni with zero cost kiria we ukurihira ni ati ndona taito yaku wikire search beca cia kuriha search ni ukwike but logistics ni ndoga magere thank you so much tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa Mrs Kamande gutwamukira guku ukaituma negere indo ciao icio ni citira turamareheire itanda nicio ici riu Simon tawora githangi Jehova njire itanda ici ni cituria mwega muno mbere mwanyuanga ani makorera twana Mrs Kamande urona atia riu ri itanda waciona ni cigana riu anastairi kuabudiwa Kamande hiwa mwena uyu ici nicio itanda iria twamarehera otenda kwira twina ndeka igi ici ni itanda cigana 1 2 3 4 5 ciothe ni tugucigana nigetha cigane nyumba ino ugitara giki ni gitanda kinene giki ha Mr and Mrs Kamande giki ni gicagurite ni gitanda kiao uka kaha Mrs Kamande uko haha kiroro haha wangici tariu andu aya ri na ni ngukiuga uguo tondu me haha gitanda kiria marakoma gitirari na gikondoro gitanda kiria Mr and Mrs Kamande marakomagira gitari na gikondoro wiriga ukomera gikondoro mwaka tori kumwega wiriga ukomera gikondoro ri ikondoro ni gaka ari gana Mr Kamande ni kamingi ni gitari ciana igiri mwithiri no mwe ewandu mekariri ukomera tanda tutarora ena miaka 6 atari akomera arakoma na no ngiririe kugo na no akiririe kiko kiu nduruwora kora asa no tari mwe hiwe takiripiu tiri kuhurwo no ruda kuhuraga ni muthuri mwega good riu thaici iki nikio ikondoro giaku na kina gikondoro naona mate ici ni iya njega muno ni high density riu giki megukoma wega muno giki ni gitanda giaku miringiti iri guti kundu ngitwara miringiti iri riu kiro tani kiro macuka macuka uguo so iki niko gitanda giaku na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro uyu ndenda riu turikiririe na twire Ngai ni wega ici ciothe ntanda ni ciaku kira ni giti giaku icio ni metha yaku hena kindu kigitakureheire ne kujirite gatiro riu takina thitima nenda TV ukahaha nitukumenya nenda TV kuo
akoze tima akoze tima kwiriria haha nä tå kå menyera tå gwä ka angä onaga tv nä araigana wakene må no no itangi nä kå rä tv ya cora ihana thitima ndå mwe no wenda itangi itangi rĩa maĩ gatangi ka maĩ nä kä o tå gwä ta bundi witå nä getha ahote gwä kä ra kä rä a ahote gwä kä ra gatas gå kå nä getha tå må rehere itangi the same day nä ngakå rehera itangi nona haha Mr. Ngugi nona nä ndå wa kä rä a haha no higå itangi no ngå tå gatangi kanene rä gatangi kanini å rä kagä ra maĩ thank you tå gacokeria Ngai ngatho nä tondå wa wendo na ngagå cokeria ngatho bwana CEO nä tondå wa gwä tä kä ra gå ka wone mawä ra marä a tå rutaga na twä re Ngai nä wega nä tondå wa gå korwo acoketie ihoya rĩa Mr. and Mrs. Kamande nä ngwenda kwä mweke å gå cokeria andå arä a matwä roragä ra indo ici ciothe tondå nä ngwenda kå mera Mr. and Mrs. Kamande nä arata na ithuĩ family twĩtagwo Ngugi wa Karanja MC-TV nĩo makũhete indo ici ciothe ithuĩ tũkũiga ũgoci wothe ũcokerere Ngai tondũ ithuĩ tũtirĩ na hinya wa gũcenjeria mũndũ mũtũrĩre Ngai nĩwe ũhotete kũruta wĩra ũyũ ona ũngĩkorwo nĩ wakũheire nyũmba ĩno ndũkanatũgwĩte handũ ũkaiga nĩ Ngai na rĩu ici ndĩrona Ngai agĩrĩire na emoje kuma ũndũ mothe tondũ anjũĩte ndĩmũhoete akĩgikũndĩra biũ nyũmba-inĩ kũrĩra yani yokite so tukera Ngai nĩ wega nĩ tondũ ona wakwambĩria project ĩno na tũkwenda kũnyita ũgeni we mwĩroreri witũ mũthenya wa Thursday nĩ wĩroka nĩguo tũgoka kũheana nyũmba ĩno officially tũgoka gũkũ twĩre Ngai nĩ wega tũmũcokerie ngatho na tũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ kwambario na kũgocwo nĩguo tũgoka kũheana indo ici ciothe rĩu itwamba kũmarehera indo ici nĩgetha maikare nacio macione nĩgetha mũthenya wa Thursday tũgĩũka tũgokorwo kũhingũra nyũmba na twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire thiĩ na mbere na gũtũ support kwĩna andũ aingĩ mũno matwetereire tarĩu thaa ici na nyũmba cigana na njetereire gwaka na ndũ no manjetereire agĩkorwo hau no ũtũhe mabati njarĩria tu tafadhali namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281552 na ndakene mũno nĩ andũ kwĩna mũndũ ũranjĩra atĩrĩ Ngugi wa Karanja njethera mũndũ ingĩakĩra tarĩu tarĩ nĩ megwakĩra mũndũ ũmwe na Promito nĩ megwakĩra mũndũ ũngĩ ũmwe na niĩ nĩ ngwakĩra mũndũ ũngĩ ũmwe agĩkorwo wĩ hau ũguo na Ngai no agũteithie ũhote gwakĩra mũndũ ũmwe nyũmba ĩtĩkĩra kũnjarĩria no bundi tũgwetha atũbangĩre ũguo no tũngĩhota kũnyitanĩra na ithuothe mũndũ agaikia wa 10 wa 5 wa 10 wa 5 nĩ tũgwakĩra andũ aingĩ mũno tũraga andũ atĩrĩrĩ mahe TV mbeca nayo TV ĩthiĩ ĩrute wĩra tarĩu ithuĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra tondũ kwa mũhiano tugaga nĩ atĩrĩrĩ tarĩu project ĩno ya Mr. and Mrs. Kamande nĩ tũmĩrutaga nginya na mbeca cia ciene nĩgetha tũhote kũrĩkia tondũ twama promiseire kwĩkorwo wĩ hau no ũhe nĩndĩrabatara mabati nĩndĩrabatara thimiti nĩndĩrabatara itanda ingĩ cia gũtwara kũndũ kũngĩ kwĩna gũkũ thĩ na andũ aingĩ mũno nyũmba ingĩ ciragwa tũhe indo icio ciothe na mũnjarĩrie nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai 0710281552 nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra rĩu ngwenda Mrs. Kamande atũcokerie ngatho na ere Ngai nĩ wega atanacokia rĩ tondũ nĩ ndona ndarĩkĩrwo message nĩ director wakwa anjũri ũngĩenda kũgũrĩre kĩ we director wakwa akũgũrĩre kĩ ti cia Ngugi we agĩũkaga kũrehera kĩ ni bata ima ule tondũ wana TV wale mutikire TV ndĩngĩũka nini yangiuga nĩ akũgũra solar kana uge TV ĩyo uti TV ya solar nĩguo tukorwo no twende nĩtũkũ research nĩtũgũcaria nĩ nata takũrĩ koguo ndĩmwĩre we ũrenda kĩ TV nĩguo TV good etagwo Mr. Kamau nĩ ũkũmũgeithia harĩa etagwo Steven Kamau nĩgetha igĩtwarane mwĩrĩ Kamande ũrarũria kahari tĩ nĩgetha igĩtwarane hera Mr. kĩrĩa director harĩa no anyita riboti ore ai etagwo Mr. Steven Kamau ucio nĩ ũnyandĩkĩte sawa Steven Kamau nĩ riboti nĩ riboti na gwetaga TV mwĩre cheza kama wewe mwĩre cheza kama wewe Cheza kama wewe haya hoya nĩgetha tũrĩkĩrie wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa irathi andũ atenda metĩte na ndungata no nginya ĩkorwo ho na ti ndungata kũrĩa thomakana ndamwĩrire ni sawa aca ti ũru nĩ wega ndingĩenda aigue hena ũndũ ndĩnaguo na nĩ ũngĩntũraga wakiwai nĩ ũmwĩtĩte ndamwĩrire good nĩ wega anjetereire njũrie thaa tukahingũra nyũmba ĩno Thursday kahari at what time thaa thita na njina anjetereire kana kwĩna ũhoro kana gũkarugwo nĩngũkwĩra so tĩkĩra gũtwarĩria hau ũguo mũthenya wa Thursday tũgoka kwĩndwo thaa thita nĩgetha tũhingũre nyũmba ĩno kana tuge thaa 8
Inyanya. Kari. Kaba inyanya we. Thaa inyanya. Atumia gete tari. Bako mama fikibarwa amwe. Muthenya wa wĩra. Tukahingũra nyũmba ĩno mũthenya wa Thursday kĩndũ thaa inyanya nĩgetha andũ makorwo maibarũa ũmete othe wĩte andũ othe wĩte andũ othe itũra rĩrĩ nĩgetha tũke tũnyitanĩre ndũgĩtũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ndoka mbere kunea mega tucokia ngatho tukanwagirire uringai ndogana igwa cukuru Jehova Ngai tigi gwitira tawe itora kura ndogocwo itora kura brari undu Jehova Ngai ndiwe mwathani ni Jehova Ngai ni Jehova Ngai wokire Jehova Ngai tene kuregirira na wanu Jehova Ngai ni wokite mwathani cokiro cia mwanya Jehova Ngai na ngogoci ni waku Jehova Ngai wogoco we na Jehova Ngai ni tokura mugo Jesu ndaha cokiro Jehova Jile. Amen. Amen. Yes. Thank you so much gucokeria ngatho cia mwanya muno twakena muno ni tondu wa wira ucio tuhota gukorwo tukiruta riu no gubanga tugubanga indo ici nigetha turikithie mekwana kia